King'uki kia ng'aragu rĩngĩ gĩkirie kũhatĩrĩria Kenya na gĩkĩro kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu honge cia thirikari ĩkĩruta mũkana wa ng'aragu kwĩhĩrĩria icigo-inĩ itiganĩte makĩria kaunti 23 gũkũ bũrũri-inĩ. Hĩndĩ ya gĩikaro mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũgitĩri, rũhonge rwa kũhũrana na ng'aragu rwa NDMA rũtarĩirie atĩ gũkinyĩria rĩu Akenya mirioni 3.3 nĩo magũmĩirwo nĩ ng'aragu bũrũri-inĩ, na mbere kuongerereka nginyagia Akenya mirioni 3.68 gũkinyĩria mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. As you are aware, drought is, in terms of response, is a multi-sectoral response. That's the responsibility of the national government and also the county government and other non-state actors who support in terms of response. In as much as we are saying it could be average to slightly below average, that in ASAL areas may not be much reprieve because already it is dry. And again, this is not the major season for these areas. NINGI NDMA nĩtarĩirie atĩ gũkinyĩria rĩu kaunti 23 nĩcio irĩ ũgwati-inĩ mũnene wa ng'aragu, arĩa hamwe na kaunti ya Turkana ĩrĩ na Akenya 322 arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu, Garissa Kenya 240 na 750, Mandera andũ 604 na 200, Meru andũ 198 na 800, gũkũ nao 66 na 400 makĩgũmĩrwo nĩ ng'aragu kaunti-inĩ ya Kajiado. When a drought is localized in one small area within a county, it is the responsibility of the county government to respond. That's a level 1 drought. But so far the national government has done its best. We have seen improved in terms of coordination to the drought response, in terms of understanding the problem, prioritizing the various interventions, and then allocating the necessary resources to support the drought. Dariri makĩria ikonania ng'aragu no ĩrehĩrĩria o ũrĩa matukũ maregera. Kuna riboti ĩno rĩu ĩtarĩirie atĩ kaunti ingĩ nginyagia gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩciambĩrĩirie gũcemwo nĩ ng'aragu arĩ hamwe na kaunti ya Tharaka Nithi ĩrĩ na andũ 42,705 arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu, kaunti ya Embu na andũ 14,800 makĩgũmĩrwo nĩ ng'aragu, gũkũ nakuo kaunti ya Nyeri na andũ 11,175 magĩkũrĩrwo maitho nĩ kĩng'ũki gĩkĩ. Majority of the pastoralists, they are not even prepared. They are caught unaware. Yeah. So if they are given information early enough, I'm sure they will be able to prepare. Number two, why I'm saying they are not aware, county governments, they have budget allocation for special programs. Up to now, you will see some of the counties, they have not even prepared a budget for that, or even an intervention as far as that is concerned. Even provisions for water and all that. Hari itarire ciana nini koneka gũkorwo arĩ cio ihatĩrĩrĩkĩte, kuona ciana 471 nĩcio irĩ wagi-inĩ wa irio, gũkũ na watumia arĩa mohete nda 100,000 arĩa 13,796 magĩkorwo ũgwati-inĩ ũyũ. Rũhonge rwa ũrathi wa rĩera bũrũri-inĩ rũkĩoneka kuoruta thirikari nĩ kwaga kuoya makinya marĩa magĩrĩire ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, kuona rũhonge rũu nĩ rwaheanĩte mĩkana o tene. For us, we give the advice, and there's a limit as to what we could do after that, because advice, the most you can do is give it. If it's not happening, I think it's just a reluctance or some apathy of some sort, but we do our best. Rĩu thirikari ĩgatanywo kũheana mwerekera mwega wa ũrĩa ng'aragu ĩkũhũranwo nayo, kuona mbura ya kĩmera no ĩgũthiĩ na mbere na kwaga, ũndũ ũrĩa ũkũhatĩrĩria imera itiganĩte. Handũ-inĩ Kameme TV, Ndeto Rakoni Bataru wa Mwangi.